Thengi muno na urakenya mukira wega kuma guku county ya Nyeri muthenya umuthi tukimurika uhoro wigie bata wa mundu gukorwo akiiga muthithu ni uriku na muthenya umuthi tukotukiraniria na afitha wa SACCO muthini wa county ya Nyeri na akiuhigirira maundu megie gukorwo akiiga kana uigithia wa muthithu tukiani nake agitule bata hi wa kuiga muthithu na discipline yo yukaga na njira iriku. Thengi muno na karibu sana thini wa session ya Inooro TV tafarira ya auge. Thank you muno. Ritwa riakwa ni James Macharia, murugamiriri wa wendia na uthuthuria thiini wa Taifa SACCO. Uhoro wa uigithia ni uhoro ukibataraga discipline nene muno, ni matua mundu agituaga ati ni ngukorwo ngiigithia kindu kiria ndirona ni undu wa rucio hakiri umuthi mahuthiro ma umuthi no ni hakiri rucio. So itua riu ria gukorwo ni nguhuthira umuthi na njige kinini kia rucio ni undu wa maundu maria itangihota gugeka rucio ingikorwo itaigite kindu kinene. Kiu nikio kiambiriria kia uigithia. Yes. Kuri nao maugaga ati kuringana na kiria ndirona ta mushara kana haria ngikoragwo ngithukuma gitigana mundu hi ngikorwo ngiga muthithu wa rucio. Na niho bata wa uigithia roka ni tondu kanini na kanini hihi thutha wa miaka 3 miaka 5 miaka 10 nikio gigukorwo kindu kinene gia kuhotithia kuhingia itanya ririo kiri nario rigie mbeca. So direciria giki gitaraigana ona nikio gitumi kinene muno gia gukorwo kienda kuigithia gwa kahinda nigetha ukinyanirie meririria maku. Tucorere mbica ya mundu hira urakiamukira mushara munini no ni ena wendi wa kuigithia. Hi ni maundu mariku mangiukania na njira na gukorwo akienda kuigithia kana gukorwo akienda kuigithia na turore kamera hanini. Well, thank you muno. Agikorwo ni muruti wa wira, of course ni gukire maundu maria basic na macio no nginya maiko mariho hari uhoro wa nyumba mithiire ni transport na uhoro wa githomo na maria mangi no nginya hakorwo na gicunje kinini minimum ya 5%. Agikorwo ni ciringi 100 arakiona kana 50,000 2,500 cigagithie thiini wa uigithia iria nini muno. Ririkana thiini wa uigithia uyu haria iraingira omweri ti handu irathie gukoma, ni handu hari na interest kana hara ciarithania. Oguo ni kuga thutha wa kahinda kaiganona mbeca ici ni igukorwo ciongererekeire muno. So kiria kia bata muno ni consistency kana uhoro wa o mweri gutare gutigithiriria. Undu ucio ungi ni handu ciragiciara to gugikoma na ingiciga muhuko itiragiciara na nikio uhoro wa SACCOs na other investment vehicles cikirikuo. Kuna uhoro wigie finance discipline. Kuri ndu matare na discipline ya hi ni athukuma no hi akahuthira mbeca uria gutagiriire. Uhoro ucio wa discipline ya uigithia kira hi tungihota ku arrest tondu ni undu kihutia mundu oro wothe muthomu kana hi uguo ni gukorwo ukira mukwandiki gicunje kina kia mbeca reke githiage handu hana. Oguo itathiite kana itamukirite mushara wakwa kana kiria ndirona hari already kindu kirengirwo haria mbere kira ndiramukira ni giguthio mahuthiro no ikondi kiri thiini wa biacara kana maundu macio mangi discipline na itua no horo wa gukorwo uplanite wega muno ati ndina itanya riri mwaka uroka kana mwaka ucio ungi na no nginya njige kindu kinini getha nginyanirie undu ucio ni ukinyanagira. Thengi muno togu akiigwira no nginyagia mundu akorwo atuite matua ati no nginyagia arigithia hari kiria arakorwo akiona thutha wa o mweri kana o muthenya nigetha akorwo akiiga muthithu wake wa rucio na kuma guku county ya Nyeri. Gicokia Maro studio ni Ngeto Theuri wa Mbogo.